Hĩndĩ ĩrĩa Margaret Wambui atigire thukuru arĩ kĩrathi-inĩ gĩa form 3 nĩ kwaga bithi, hihi kũrĩ aingĩ ũcio nĩguo ũngĩarĩ mũthia wa mũtũrĩre. No kũrĩ Margaret athurire kũingĩrĩra wĩra ũtagucagĩrĩria atumia aingĩ, wĩra wa gũtura ngari kana makanika. Na haha nĩho ũmũkoraga kaingĩ garaji-inĩ ya mũthigiti barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naikuru akĩhiũria thubana. Customer nĩ makenagio nĩ wĩra wakwa mũno na makanjĩra njĩkĩre kĩo na ndĩre kũruta nĩ wĩra mwega. Brifa gũka haha tondũ nĩ endaga gũkũria kĩheo kĩu gĩake, tondũ nĩ atigĩte mawĩra maingĩ akona nĩ wega arute wa makanika. Nĩ wĩra arauga ambĩrĩirie kwĩrirĩria kumana na kuonaga gukawe warĩ na ngari hĩndĩ ĩyo. Hingo ciothe ngari yake yathũka amũkuaga magathiĩ nake garaji. Kuma rĩrĩa okire rĩ, nĩ mũndũ tuonire warĩ na wendo wa kũmenya wĩra. Ona ciũria ũrĩa ka garaji rĩ, nĩonekaga nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra. Wĩrutanĩria wake kumagia mwaka-inĩ wa 2016 ũtũmĩte egwatĩre gĩtĩo kuma kũrĩ atwarithia a ngari a ng'ongo na ng'ongo arĩa mokaga kũmatha ũtungata wake. Na ile kitu inafanyanga na nifurahisha sana ni kuwa hii kazi ya mekanika ifanywe na wanawake, lakini kuwa nataka endelee na wengine wawe mfano kama hiyo kwa kutengeneza magari. Ndiposa huwa napenda kumletea. Na madamu nĩ athondekaga ngari wega biũ. Tau no oya breki ngari ĩno. Nĩ oya breki na nĩ ndaigua ngari ĩyo nĩ njega biũ, no oya breki ari ndangĩcokera nginya magũrũ. Ohaga ngari ĩkaruma wega biũ. Ningĩ wĩrutanĩria wake ũtũmĩte egwatĩre thiritũ ya arĩa marutithanagia wĩra nake, arĩa mahiũkaga kũmũthingira mĩanya rĩrĩa aremererwo. Nona he handũ hakinyĩrĩra aremwo nĩ kuohora nati. Nikio ajita njuke ndĩmuohorere. Andũ wĩkaga nati ingĩ cia namba ta 24 na 32. Icio irenda mũndũ ũrĩte ngima. Hatarĩ mũndũ wa kũndeithĩrĩria ng'ang'anaga na ũkinĩrĩria ĩrĩ. Na rĩrĩa Wambui agwa rungu rwa ngari ici, ndagaga kwĩinũkĩria ngiri ciake 2 o mũthenya, wĩra ũrĩa arauga ndangĩũtiganĩria agethe ũngĩ. Ũrĩa ingĩra twethe ta nini atĩ matige gũcagũra wĩra, wĩra nĩ wĩra, kĩrĩa kĩramata nĩ kĩrĩa kĩrathi metha-inĩ igũrũ. Na ũguo ũmũthĩ Wambui nĩ ahĩtũkĩte gũtũgĩrio thĩinĩ wa riri wa atumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.